Thikũ 2 tu thutha wa Harambee Stars kwandĩkithia ũhotani magĩthaka na bũrũri wa Ghana, ũmũthĩ imwana ici rungu rwa kocha Sebastian Minye ciuma na ngucanio ya kĩũrata na timu ya bũrũri wa Malawi. Mũkwanjũ wa mũthaki wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Francis Kahata ndagĩka-inĩ ya 76 nĩguo imwana cia Stars igũbatarĩte nĩguo kwandĩkithia ũhotani ngucanio ĩrĩa yathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kũringana na nyabara wa imwana ici Sebastian Minye, mbĩtĩka ĩno nĩ ya kũmũteithĩrĩria kũmenya athaki ake makĩria mbere ya ngucanio ĩrĩa ĩrũmĩrĩire kũrĩa magatũngana na bũrũri wa Ethiopia. It's an internal re-beginning. I don't know if my word is good in English, but every time it's open, the door is open to come in the national team and to go out. Even after this game, we have 1 month. I will follow all the performance in the club, and we will see. It will be interesting when we will have 30 very good, talented players, and after it will be difficult for me for the choice, but it's always more interesting. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere kuma mwaka wa 2004 Harambee Stars kwandĩkithia ũhotani magĩthaka na bũrũri wa Malawi, na mwaka mũthiru timu ici cierĩ ciathire draw ya 0-0. Thutha wao kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ igĩrĩ mũthia-inĩ wa kiumia na kuongerera matanya ma kwĩgatĩra mweke wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia kweherania gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, rĩu gĩbarũa gĩgũkorwo kũrĩ timu ya bũrũri Harambee Stars gwĩthagathaga mbere ya matũngane na bũrũri wa Ethiopia mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.